ashindwe mfululizo katika jina la Yesu Kristo. Nikore meario raretio karago ate ni uguthina nitwahundura meario yo. Nikore meario raretio ate ni ugathira karago nitwahundura meario yo. Ngai ni aguthara kumana na kigenyo na ndakwira atiriri itikia kiugo kia Ngai ni kiama tondu ndeto ici turahoya nacio ni tuthuthuretio na ithui na tukamenya twaragio horo uri wa ma thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahundura maritwa maria muretetwo maria marabatithitio mutumia waku ni twamahundura. Uyu ni mutumia thiini wa ritwa ria Jesu maria uretetwo ni twamahundura thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tuoya wathani ni tuoya hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha atiriri Ngai uria watumire Joshua kahota kurugamia riua arokurugameria riaku nigetha uhotane bara-ini no kuma wi muhotani uru-ini uyu kuma wi muhotani tondu muguthari kigenyo-ini ni okite. Na riu twa declare atiriri thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ucoke ngoro-ini ino kuma umuthi ndugetange. Ukwira ciugo iria ciaririo ni Ayubu ati ndikumakana ndigwitigira kuona matu-ini kwa Ngai no gutigaire uri njaragiriria. Ngai arokwaragiria muthenya no tu kwarakwaragiria. Twatangatha moko maya maku matikuremwo ni guthukuma. Twatangatha moko maya maku matikuremwo ni guthii na mbere na kuruta wira wa Ngai ona kunyitagira igongona iria tutungataga tondu ni utunyitagirira thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha mutumia waku ni murathime. Twatangatha ngoro yake ni gucokerera kihuruko kiayo. Twatangatha moko make tondu wetirwo muguteithia. Moko maya ni meguguteithia ni muguthie kunene tondu Ngai e hamwe na inywe. Ona ni tui kuria kurutite na karangu Ngai ndagikuruta kuu guothe oke akuninukirie haha. We declare ati gikeno kia ngoro yaku ni kiracokwo. Ndukerire ni urageretie uria wothe ungihota. Ni urarutite mbeca iria ciothe urari nacio nigetha mwana uria maumire ndemu ature muoyo. No wendi wa Ngai urekika. Twatangatha nda ya mutumia waku no ikoima ciana cia kirathimo ikamuriganirithia ruo ruru. Saitani ndekuhotana ona ndari ahotana thiini wa ritwa ria Jesu. Na twatangatha kuma umuthi moko maya manyu ni mekwamukira kimuri na tawa wanyu. Na tutangathe atiriri atungatiri twitikaneirie ati andu aya kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini. Kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini. Kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini. Kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni umahete hinya no hoti wa kuranga nyoka na ndwira kuma umuthi ni mari cirangaga na ikaga kumaririkana. Kirumi korwo ni kuri kirumi karangu gikumaga thutha gia kumeneka. Ni twa declare umuthi ati kirumi kiu ni giathira. Naguo mutwe uyu waku urocokererwo ni favor. Wega wa Ngai urokuikana thiini wa ritwa ria Jesu. Na kirio ritagia na miromo yaku to ria wekaga tene makaga gukuima. We declare that you are blessed now and not cursed. Every word spoken by men against your life has been declared null and void by the blood of Jesus Christ. And now we set you free from every bondage in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ogo munyitanite guoko. Twatangatha atiriri ni undu wa witangiki wa maguta maya wega wa Ngai uguturie nayo njira ya gitwari ithondekwo ni Ngai na atwa kumumiriria amumiririe waria-ini kindu kingi murihwo na Ngai amuturirie thayo in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Karangu gutigwo hau brother cia karangu kai. Mbutu nene na yafangite kunina kimenya we Ngai gikwihokero tani bava watumire mokanirire o ene usiake hikigu ndirwo ciri mbere Jesu ni kwendete muno ibara munene bara ciakwa ciothe uruago kahotana Jesu ni kwendete
ibara munene barasha kwa ciothe uruwagoka otana. Renda kuga atiriri, ruhuho rwa gikuo ruria rorerio mucii uyu ruo rotereirio ciana cia tuhi cia mucii uyu. Turenda ku declare atiriri twi ndundu ya thinjiri, gutiri umwe wanyu ukuingira mbirira, not anytime soon. We want to speak life muturire-ini wa ciana cia tuhi cia mucii uyu. Uguo mutigitwo muri ana, muri iganu ni atano. Uguo mutigitwo muri atano, muri iganu kohe mutumia uruciaro runene. We want to declare Kumeia, Kumeia. Nani anamuona? Ephantus, murona Ephantus. Tafadhali, onakorwo evara. This is a very important moment. Muduramuona. No amwite. Uguo andu aya matigitwo. Twitikanirie they are enough kuhe mutumia uyu ciana na ruciaro runene. O toguo mandiko matariria. Ni turenda kurugamia gikuo o giothe na Bishop Dr. JJ nituma twike undu nawe haha tondu nitugire tukihoera ciana ici cia tuhi cia mucii uyu. Nitugire nitukorota riwa riao nigetha andu aya mariko mehotanire. Ni mugwitikaniria hamwe na ithuĩ turugamie riwa ria uru na kuma umuthi riwa riria ririrathaga mucii uyu, riwa riria riothe ririrathaga mucii uyu. We want to declare ati miruri yario iriukaga mucii uyu imakue irio tugi. Riria Joshua onire bara ni amaingihira akimenya gatagati gake no hotani, arabatara time. Are we together? Ni muranyita andu aitu? Joshua akimenya atiriri wona gwatuka ni megutorio, akimenya arugamie riwa nigetha mabe magie na time. Na mandiko maruga ni tondu wa witikio wake arugamirio riwa muthenya mugima. In the history of this world gukiongererwa ithaa muthenya wa Joshua ukigia mathaa 13 tondu ongererwa ithaa igima na akihota thu ciake. Turenda kumurugamiria riwa, mwabe muheo time, mwabe muheo time ya gwaka mucii uyu, ya kucokaniriria, ya kurera na ya gutirithia maito wanyu ukuru thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana cia tuhi cia muraya ni turamurugamiria riwa, mwabe muhotane bara ino ya muturire thiini wa ritwa ria Jesu. Athinjiri turore mwena uria tondu nikuo riwa ria mucii uyu rirathaga riumite. Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tweka o ta uria Joshua ekire. Riria arorire akimenya ni ekuhurwo, akimenya mbuto yao ni kuninwo, Joshua kiambararia ruhiu rwake akirugamia riwa. Nawe Ngai ugithikiriria ukimuhe muthenya ungi mweru, muthenya utari ugie, tondu hindi ria urenda guteithia mundu waku mwathani ni onenehagia muthenya. Twaguthaitha Ngai wa matu-ini tuorotete kuria riwa ria kagio-ini rirathagira, riwa ria gikuo, twakwira atiriri wambe urugame riu, andu aya magie mathaa na muthenya ungi mugima wa muturire wao wa kuhotana. Twatangatha atiriri riwa riria riukaga na ngemi gugikia riuke mucii-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Tathikiriria we miruri ya riwa, warahukage ukuire mucii uyu utugi thiini wa ritwa ria Jesu. Na twatangatha atiriri tondu twathikakage mariwa rigithwa, riwa ria gikuo thwa mucii uyu, riwa ria gikuo thwa mucii uyu, riwa ria gikuo thwa mucii uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Twakurugamia we na twera mweri atiriri o uria Joshua awirire ndukambe kuma kou wari. Twatangatha onawe mweri hari uria mbe urugame nigetha andu aya magie na utheri, nigetha andu aya magie na muthenya,
wa kuhotana. Tathikiriria riũa rĩrĩ, we tuoroteirie mũthĩgi ũyũ wa wĩtĩkio atĩ ndũkũratha rĩngĩ ũkuĩte marakara, ndũkũratha rĩngĩ ũkuĩte ndwari, ndũkũratha rĩngĩ ũkuĩire bamĩrĩ ĩno ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha atĩrĩrĩ, ciana ici cia tũhĩ, hĩndĩ ĩno marakara ma Ngai nĩ megũthira, hĩndĩ ĩno marakara ma Ngai nĩ mekũmweherera, o ũrĩa mũndũ etagwo na rĩĩtwa rĩake. Twatangatha atĩrĩrĩ, rĩrĩ ti hĩndĩ ya iherithia rĩa twana twa tũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrĩ mũthamaki warakarĩire mbarĩ yanyu, angĩkorwo kũrĩ mũthamaki warakarĩire ciana cianyu, akĩhĩta nĩ arĩninaga tũhĩ, nĩ twarũgamia marakara make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrĩ thirĩ wĩtagio twana twa tũhĩ twa mũciĩ ũyũ, nĩ warĩhĩka thakame-inĩ ya Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria we rũhuho wa kũrĩa guothe ũhurutanaga mĩena ĩna ĩrĩa umaga, ndũgũka kũhurutana ũkuĩte gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũra ciana cia tũhĩ twa mũciĩ ũyũ, inyuĩ mũciarĩtwo nĩ mũraya na tũrĩa mũciarĩire mũtumia ũyũ, twa declare rĩu mũtũrĩre wa twana twa tũhĩ nĩ wacoka mũciĩ ũyũ. Twatangatha long life, twatangatha mũtũrĩre mũraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria we mũtino ũramoragĩire mũrũ wa nyina, aya matigũcemania naguo, nĩ mũriumaga mũciĩ na mũgacoka. Tathikĩrĩria ndwari we warĩ akagema, twatangatha nĩ warũgama rĩu. Andũ aya ũgima mwega wa mwĩrĩ ũromũtonya na njĩra nene thĩinĩ wanyu, mũrĩ othe atano, twa declare atĩrĩrĩ, cokeria imami tigiti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ratuma rũgendo wĩha, reke tũthiage. Ako hapa kumia ka maguta macio kumia nĩ twagũturania na ciana cia mũraya gũtũra-inĩ muoyo, gũtonga ona kũnyitĩrĩra mami wanyu. Tageithia your brothers kuma kota moi, geithia your brothers. Omana gereria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na